Uria urari munini wa President Rigathi Wa Gachagua kwarĩria andũ kũgerera njĩra ya thimũ. Akĩaria ira hĩndĩ ya igongona rĩa Ngarũ ya Junior nĩ aroririe mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũiga thayũ na kũmera mwaka ũkĩte nĩ ekũmonia harĩa mekũgera okorwo nĩ megũkorwo makĩnyita mbaru. Mũtongoria wa kĩama kĩa andũ a wĩra Francis Atwoli kũria mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akorwo agĩcenjia katiba ya bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ Kakamega, aroririe mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩcenjia katiba nĩ ũndũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mũingĩ rũtha rwa gũkorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire. Kitu nataka kuambia rais, sisi tutamsaidia, lakini ile vita yeye iko nayo ni kubwa. Vita ya kwanza atusaidie kubadilisha katiba ya Kenya. Kwa ajili katiba ya Kenya, rais anataka kutuletea mradi wowote, watu wamekimbia kotini, wanasimamisha. Na ni serikali, a national project. Mtu akikuua saa hii, anaenda kotini, anapatiwa bond, anakuja anapita kwa matanga, wanasema mimi ndio nimeua huyu. Lazima tutamsaidia na tusaidie kwa mambo mengi. Turudi kwa katiba yetu ya sasa, tuangalie vipengele hivyo. Kuna vingine ambavyo vitakuwa vinamshika mkono mpaka miaka 5 ikwishe kabla atajengea kitu chochote. Munini wa President Kithure Kindiki kuoya muthegi wa kĩama kĩa UDA thutha wa ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi Wa Gachagua gũturũrwo. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader of the United Democratic Alliance Party effective immediately, signed on this day of 11th November 2024. Nake ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Laikipia County Kĩtwa Rũgũrũ kwĩra ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi Wa Gachagua nĩ kũrĩhĩra ararĩhĩra thirĩ wa njiarũ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Church Kahawa West, nĩ arerire ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi Wa Gachagua nĩ kũrĩhĩra ararĩhĩra thirĩ ta atongoria arĩa angĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kũmwĩra aikarage akĩmenyaga ndarĩ wiki mbara-inĩ ĩno. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.